Nĩ mũingĩ ũrĩa wĩyumĩrĩtie kwĩrorera thutha wa kũgucĩrĩrio nĩ mũrurumo wa rithathi nyũmba-inĩ ĩmwe ya maobithaa ma borithi arĩa nĩ mũtumia na mũthuri wake gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiminini kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Na hilo jambo kweli limetushtua, maana tumekimbia mpaka hapa kwa police station kushuhudia kile ambacho kimefanyika, na ukweli tumeshuhudia kwamba polisi wameweza kuuana wenyewe kwa wenyewe, na baadaye hatukujua nini inaendelea, lakini ililia kwa sauti mara 3, na tulipotoka nje tukaelekezwa tukaambiwa tuende upande wa juu kwa sababu askari nao hawakujua nini imetendeka. Kurerikana mutumia uyo arari obithaa wa borithi na ararutaga wira ceceni-inĩ ya borithi ya Kiminini na arokite gucerera muthuri wake, na riria maringirire nyumba nirio rithathi iraigwikire. Maobithaa a borithi ni mayukite mucinga muthemba wa G3 uria urari na rithathi 24 nicio irabuthikite. Wote ni afisa wa usalama. Hapo kwa nani alipiga mwingine tunaachia polisi wale wanaofanya uchunguzi, ndio tusije tukamwaya mtama kwenye kuku wengi. Komanda wa borithi ni atarĩirie ruo rwa kũrwo nĩ maobithaa erĩ, akiuga nĩ kĩeba kũrwo nĩ andũ maroneka gũkorwo na kĩoneki mũtũrĩre-inĩ. Young officers in their late 20s. Tunaomba serikali pia ipate kuchunguza askari, kwa sababu nowadays ama of late askari wanajiua kiholela, na pengine mtu ana shida zake lakini hapati kuelewa shida ni nini. Ona gũtuĩka gũtiramenyeka nũ ũranjirie kũrathonge, maobithaa aya nĩ manjĩtie ũthuthuria nĩguo kũmenya kĩgumo kĩa njũragano ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.